kuigua rugambiro ugakimenya ihinda rya Mohoro gitauni ria gikinya umuthi ari muthenya wa Jumatatu tukoragwo tugicemania nawe nigetha tukorwo tugikimenya maria maragithie na mbere na gukihungura kuma matura-ini matiganite nyambe gikugeithie cia gicicing'a we Mohoro guku gutire na kanai na gutire na kimandaya tugaga no thumbi na ruhuho mwihoko wakwa tio nawe hari ukiri maundu ni mega na gutikiri na kimandaya gwata mwena ucio ngonyite ugeni muno makiria tukorwo tugitwara na ikinya gwa ikinya tukihungura matura-ini matiganite tumenye maria matinda kana maria mahanikite gukinyira ithaa riri ria thaa 7 ndigukorwo ndi wiki tugukorwo twina Wangui wa Mwangi metha-ini ya utauri na njira ya ciiko ningeto Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaimeri ma wathani ndi wa Mwangi Maina ni awa tukiambiriria aikari a Mavoko kaunti-ini ya Machakos ni marakaira thirikari kumateithiriria gutheria demu ya Kicheko iri ri mwena wa Kihumo kuona ni ikoretwo igumirwo ni giko gia cioro akira gikoretwo kiunithirio demu-ini iyo kuma micini ya mwe aikari mwigite matata mao matikuretwo makiigwika riu magitigirira kana magitira kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko Wambui wa Njuguna niwe wina rivoti ino na wari. Aikari a Mavoko kaunti-ini ya Machakos no mathiete na mbere na gukaya magitetia gutukana kwa mai magiko hamwe na cioro iria ikoretwo ikionererio demu-ini ya Kicheko mwena wa Kihumo maria mangi magitherera barabara-ini. Kuringana na aikari demu ino niyo ihuthikaga ni arimi hamwe na ategi a thamaki makiuga urimi ni ucokete thi na gikiro kinene kuona ni maretigira kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko ategi a thamaki nao makiuga ni marekuira thamaki ciaya kurwara. Maji ambayo iko na chemical inaletwe kwa maji kwa mto mahali ambapo sisi tunategemea ile mto kwa ukulima. Kuringana na David Mutua noria ni murimi makoretwo magitwara mateta mao kuri honge itiganite mwena uyu amu aria maronereria giko giki ni moikaine no gutire makinya makoretwo magikinyukio. Zina pump sewage line yao kwa maji, so water it has what we call contamination na tunapata hata ukitoka kwa maji unasikia mwili na inch na inawasha. Gukiri uguo mwihoko wa aikari ni korwo thirikari ya kaunti no imateithiririe hari gutheria demu ino na kuoera iganda iria ikoretwo igithukia maria marigiceirie no mahote gwithema kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Na wale watu wakikula chakula ambacho kimechafuliwa ama kimekuzwa na maji machafu tunahatarisha maisha yao. Chukuliwa hatua ni wapi itapelekwa, because ikiendelea hivyo itadhuru wananchi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tukiuma kou tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a thirikari ya kaunti ya Murang'a ni yambikite mihango ya kuhira dawa manyumba maria mari na uingi wa andu ndunyu-ini mathibitari na kuria guothe kuri na muingi. Mihango ino yambikitwo niguo kuhurana na murimo wa corona. Mwandiki witu Wambui wa Mwangi agithie na mbere kurumanirira na auhiri aya na kwa ihinda riri ndiramenyithie njera-ini nene ya Murang'a kuria mihango ino irathie na mbere. Wambui wa Mwangi tunyitanire nawe ukorwo gitumenyithia kuma twatigana nawe rucini ukoretwo ringi ahungurite miena igana kana niko nako guku gukorwo gukihuhe kaunti ya Murang'a na guku irita ikinya ria kuhurana na murimu wa COVID-19. Ni dawa irahurwo toguo rakiona haha thutha wakwa. Ngari iyo ni dawa ikoretwo ikihura na guku twi njera ya Murang'a kuria makoretwo magikihura dawa to guku njera ya Murang'a ndunyu-ini matauni-ini kuria kuri na andu aingi na kiroko kia umuthi gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria agitwirire magukorwo makihura ginya manyumba maria mari na uingi wa andu. Ndirenda tunyitanire na murugamiriri wa mibango eno gwitwo Alex niwe afitha wa ugima wa mwiri kana public health guku Murang'a. Karibu sana Alex, ni muraruta wira mwega na hihi na njira nguhi no ututaririe mubango uyu mwambiriirie ri na mukuruta wira uyu kunako na ni nginya ri? Mubango twambiriirie wiki thiru muthenya wa Jumatatu na tukiuga ni tukuhura dawa county yothe for 3 months na ni tu continuate
umuthi tukuhuraga Maragwa Hospital, Murang'a Prison na na thoko na Maragwa Town. Nitwambiriirie gwika maundu macio mothe. Thaa ici turahura prison ya Murang'a na nitwamihura nikurikia turarikia niguo tuthi hau hangi na nitugutiga twamahurira nginya micii-ini yao niguo tugerie gu control COVID-19 guku Murang'a kwa mundu gwitwo Governor Mwangi wa Iria. Na uhoro wigie manyumba hihi tukirikiria no twire nginya ndaigua ni murahura nginya manyumba maria mari na uingi wa andu. Manyumba ni marauthoraicirwo ni His Excellency Mwangi wa Iria maria mena andu aingi metagwo apartments na nitukuhuthira andu metagwo community extension health workers nitukumahe bobo na tumagurire ndawa na ni maturiinitwo ni county na ni marihagwo ni county koguo me department ya health nituguthie nao na o kundu sub county ni turi na kindu ta 200 koguo andu acio nio mekuhuthirwo kuhura ndawa thiini wa all apartments thiini wa Murang'a County. Ritana riaku kuri aikari a Murang'a nigetha mamuhuthirie mubango uyu? Ni tukuhe andu acio baji niguo mamenyeke na matikagiririe andu acio kuhura ndawa no ni tuku arayasi na andu a matura-ini aria mamoi to nio tukuhuthira andu aria moikaine kou niguo gutigathie andu angi kuhura ndawa koguo tukuria aikari a matura-ini macio metikirie nyumba icio nene manyumba macio metikirie niguo tuhure ndawa eno tugerie kunyihia murimu uyu wa COVID-19 tondu ingihite muno. Ni ngatho muno bwana Alex na ndaigua Kibeti atwira na njira nguhi tondu twarikia matha ndaigua uga he bata wa kuhura njera niki. Ni wega muno Ambui amaritwo njitagwo Mwangi Kibeti ni ngoragwo ndugamire mibango ya hinahi kana chief in charge of Wairia technical team. Tuuga ni wega twambiririe njera tondu Ambui gutiri undu wikaine no wikore guku rucio na ukorwo ringi ni wathire kuhura thoko ukiriganirwo ni mucii undu gutiri mundu menyaga agiuka koguo no nginya tukorwo tugibanga na ni tucokerie gavana witu ngatho muno na guku andu no nginya marorwo tondu ungirora uria kuhana riu ni gwacenjirie gutiri mundu wendaga guka guku na koguo nikio twambirira guku andu matikoneta maria mene. Ni ngatho ni wega muno tika kahinda gaitu gathira tungiaria nginya na cege no uguo niguo maundu mahana guku thiini wa kaunti ya Murang'a kuhurwo ndawa to guku njera guthie nginya mathibitari-ini ndunyu-ini kuria guothe kwina andu na makiria manyumba maria mari na uingi wa andu nigetha tuhurane na murimu uyu wa COVID-19 handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma njera nene ya Murang'a GK prison wakiigua kamuhu wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Ambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui ni riboti njega ndona ngari irahuhira wega muno makiria na ikahuthia wira ni wega ni ikinya riega ria thirikari ya county gutigirira ndawa iyo ni yahunjio guothe na nigetha andu makorwo makirigiririo kumana na COVID-19. Tugithina na mbere ni ati family cia andu eri aria marakuireire ceceni-ini ya Vrithi kuria mwena wa Wang'uro mwena wa Mwea county-ini ya Kirinyaga ni meyumiritie na gukomithia maabitha a Vrithi aria marakiuga niyo marakorirwo makihura andu wao no ti thina wa kuhuhia ata uria maabitha a Vrithi marakorwo makiuga. Mwandiki witu wa Inaina wa Kiarie ari kaunti-ini ya Kirinyaga na ni araniirie na family icio na reke akorwo agitumenyithia maria marakiyumiririe na mateta mao. Thengio muno Maina Kihumo kuma mwena wa studio ni kaunti-ini ya Kirinyaga no tugwa iko gigitariria kwa ihinda riri tukirugamite nyumba-ini ya kuiga miri ya Kiruguya thibitari-ini wa Kiruguya na ni gukirigana rugano rwakiyumiririe muthenya wa ira kuria mwena wa Wang'uru ceceni-ini ya borithi na andu eri marakirikana gukua na angi atatu no marathi na mbere gukiamukira urigitani thibitari-ini kurigana na maabitha a borithi marakiuga ati aya eri magikuite kumana na murimu wa COVID-19 no kwa ihinda riri tukirugamite na family aria makiri na ndeto kana mugaru na uria na riboti yake heno ni maabitha a borithi kuona ati marauga andu ao ni kuhurwo marahurirwo na magakiuga ati ona mena irema iria cirakionania ni kuhurwo mahuritwo na magagikua renda tuko tukiraniria nao haha ndina umwe wa muciari wa uria urakuire niguo akorwo agigitutariria hihi maritwo make na ukenjena ritwa ria mwana wake ni ririku na hihi inyuĩ ta family kwa ihinda riri muramenyithire atia giko giki ni maabitha a borithi na hihi kwa ihinda riri maundu maikarite atia. Friday kwi kindu hwaini ni twari nake na tugitigana thaa imwe na nuthu rucini kiroko Saturday
thaa 4:30 ngigua ndabũrĩrwa thimũ nderwa mamu nĩ nyitirwe na thimũ ĩkĩbora. Thutha wa ndagĩka 30 ndageria kũbũra thimũ ĩyo yarĩ mtenja. Twacungusanga tũtianagia ũtheri mwega, tũgĩgũgĩtukana tũrakoma. Kĩroko twokĩra Sunday ithaa Mogani aroya magũrũ arathi Wang'uru kũmũrora. Athi Wang'uru maramũthiũrũkia maramwĩra oke Kĩmbĩmbĩ oka kũratuĩka kwĩna andũ 5 maretirwo Kĩmbĩmbĩ, 3 me kũu no 2 me Kĩrũgũya. Aroka gũkũ Kĩbugi, oka athi Kĩbugi aretha mwĩrĩ ũraga. Oka gũkũ kwa thirikari maramũtururia aramenyaga mwĩrĩ wĩ gũkũ kĩndũ thaa 9:30. Rĩu ndagĩka ĩno tũrerwo atĩ no nginya twoe marũa Wang'uru tũke tuigithie mwĩrĩ wega, na twathi Wang'uru na matũbea marũa. Twoka gũkũ marĩtwa bandũ batwonio mwĩrĩ na twandĩkĩrwe marĩtwa kũratuĩka nĩ aninoni na matingĩtwĩtĩkĩria tuone mwĩrĩ. Hihi mwanake waku ũkiuma mũciĩ rĩngĩ nĩ arĩ na thĩna oro wothe to ũkiona riboti ya maabitha a borithi ĩrauga atĩ nĩ mũrimũ wa COVID, rĩngĩ nĩ arĩ na thĩna oro wothe? Ndarĩ na thĩna o wothe, narĩ mũgima. Njĩtĩkĩria Maina Kihumo tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũndũ ũngĩ ũkĩrĩ haha, ũyũ nĩ mũrũ wa nyina ũragĩkorirwo agĩkĩhurũka. Hihi ũkwenje na marĩtwa maku no twĩre marĩtwa ma ũrĩa ũkĩhurũkĩte, na hihi mũrakorirwo mũkĩmenya gĩko gĩkĩ atĩa, na kũringana na inyuĩ nĩ mũrona karĩ riboti ĩno ĩraheanwo nĩ maabitha a borithi ya COVID-19 karĩ ya ma kana inyuĩ mũrũgamo wanyu ũrũgamĩte ha? Amarĩtwa njĩtagwo Paulo Mbele na Martin Musyoka Mbele ni my brother. Orire Friday nĩrĩo anyitirwo atĩ nĩ thaa cia kabio na akĩnyitwo ndarĩ mũrwaru na niĩ ndamuonete Friday ĩyo. Rĩu ira kĩroko nĩrĩo ndĩranyitaga thimũ ngerwo borithi. Ndathiĩ borithi ndĩrerwo thiĩ Kĩmbĩmbĩ. Ndathiĩ Kĩmbĩmbĩ maranjĩra no thire Kĩbugi. Twathiĩ Kĩbugi mũndũ wa mocarĩ wa Kĩbugi aratwĩra kũu matirĩ na kesi ta icio, no arabũra thimũ arabũrĩra mũndũ wa mocarĩ wa Kĩrũgũya kũrerwo kwĩna mĩĩrĩ ĩrĩ no ndĩramenyeka nĩ yaũ. Niĩ ndoka ndĩrakorire my brother ũrĩa niĩ ndinahota gũka, ndĩratũmire my brother ũrĩa mũnini nĩ tũciarĩtwo tũrĩ andũ atatũ, na my brother ararutaga thakame na matũ na maniũrũ na kanua na nĩ mũimbu kĩongo mũno, koguo nĩ kũhũrwo na arĩa mararekereirio nĩ kwĩna andũ mararekereirio kuma cero maroigire mbara ĩrĩa marahũrwo kũu mũndũ agerie kwaria arahũrwo akariganĩrwo nĩ ũrĩa kwendaga kuga, na angĩ nĩ marathura itĩnirwo marerwo matikagerie kwaria, maria mekuona kanyoni wa ng'ethe. Rĩu ithuĩ nĩ tũrenda kĩhoto kĩa brother yakwa, ona kamwana kau kangĩ nĩyo nĩ kanini gĩkinyĩrwo kũmenyeke nĩkĩ. Thank you mũno baba witũ. Tũgĩkorwo Kihumo njĩtĩkĩria tu oro nuthu ndagĩka tũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa arĩa maragĩkĩrire wũira gũkĩona mĩĩrĩ ya aya. Hihi akorwo agĩtũtarĩria hihi mbica ĩrahanaga atĩa, andũ aya inyuĩ nĩ mũrakĩmoni na mbica ĩrahanaga atĩa? Mo nĩ maraura thakame matũ na maniũrũ, no ndagĩtarĩ nĩ araugire atĩrĩrĩ ĩno nĩ mbara ya kũhũrwo, no ndakinya hau ndagĩtarĩ nĩ aranjĩtĩkĩirie ndĩmũrore wega na ndore ũcio ũngĩ wega, no ngĩgoka kuona mwĩrĩ nĩndagiĩkĩte mũno nĩ ũndũ marandũmĩire Kĩmbĩmbĩ, marandũma Kĩbugi, ndĩracoka rĩu ndĩramwĩra niĩ ona ndĩgũthiĩ Kĩrũgũya kũrora thibitarĩ-inĩ kũrora kũrĩa makomete, ngũthiĩ o mocarĩ nĩkuo ndĩramũkorire rĩu mahana thakame o merĩ no mothe marauraga ona o kĩongo. Kihumo ĩyo nĩ ndeto ĩrĩa tũragĩkorwo tũgĩkĩrũmanĩra nayo kwa ihinda rĩrĩ, o tũgũgĩkorwo ndagĩkũmenyithia nĩ andũ erĩ maragĩkorirwo magĩkĩhurũka thutha wa gũgĩkorwo makĩhingĩrĩtwo kũrĩa ceceni ya borithi ya Wang'uru kũu nĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na hihi ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ arĩa tũkĩgeretie gũgĩkinyĩra maabitha a borithi marakĩrĩkana makĩrĩ mũcemanio, nayo nĩ riboti ĩrĩa magĩtũhete, na hihi thutha-inĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩamũkĩra ndeto makĩria, hihi magĩtwĩre hihi ũthuthuria ũkinyĩte ha na maũndũ megũkorwo maikarĩte atĩa. Kuma gũkũ Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩtagwo Maina wa Kĩarie kũrĩa mwena wa studio.
Thegio Wainaina wakiaria ni riboti yake hamuno makiria na tuko tukihoka kihoto ni gukorwo githingatwo na njira ria kiagiriire aniamu gutire mundu wagirwo gukorwo agite muoyo wake ni tondu wa bara ni tugwihoka na ni njui uthuthuria ucio kiambikitwo ni gukorwo gitwarithio na njira ria agiriire na ni undu tuko tukirumanira naguo oro na ithwe. Tugithina na mbere ni ati aikari a tauni ya Kitengela kaunti-ini ya Kajiado ni matetete ni gwikururia gwa tafarira cia mai iria ciambikitwo mwena ucio ni thirikari nene nyitaniri-ini na thirikari ya kaunti iyo kuria riu marenda tafarira icio itirihwo na ihenya uria kwahoteka niguo magunike na mai matheru. Aikari acio moigite muturire wao ni urituhetio ni thogora wa iguru wa mai matheru undu uria oho matariria ati ni urahotomia uthii wa nambere tauni-ini iyo ya Kitengela. Oyo ni mwandiki witu Muirore wa Kang'ara ucerete mwena ucio na ni atuharirie riboti ino makiria. Tauni ya Kitengela iri iri kaunti-ini ya Kajiado ni imwe ya tauni iria ikoretwo igikura na ihenya guku bururi-ini, no indi wagi wa mai matheru hamwe na guthukanga gwa barabara ni mamwe ma maundu maria makoretwo makiotomia uthii wa na mbere tauni-ini ino. Ona thengia wa gukorwo makaya mahinda kuma kuri aikari aya megie wagi wa mai ni makinyeire mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uria wathire ministry ya mai Kemituki kwambika tafarira cia kunyotora aikari aya unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ino gwikururia kwa mihang'o ino ni undu uragithia aikari aya mwihoko wa gukenerera mai matheru ica ikuhi. The issue of water is a priority that needs to have been sorted yesterday, and there are so many government parastatals dealing with water, and I think it's high time that that is now made a priority. Mathiete na mbere na gututariria uria thina wa mai umagariuranitie na kumatiga maria hoi kuona o mutungi wa rita 20 wa mai matheru mendagirio ciringi 50, thogora uria aingi ao na makiria aria mehokaga ciibarua maugite ndukoretwo ri undu muhuthu kuwitiria. Hatuwezi kufika hiyo standard ambayo watu watakuwa na afford kununua maji kwa 50 shillings, na hasa katika area hii hata borehole ambayo tuko nazo hazitoshereshi population ambayo tuko nayo. Customer inakuwa ni shida kununua hiyo maji, anataka umuuzie mpaka shilingi 10. Kama mimi napeleka hii nasunguka nayo karibu siku mzima ama masaa mawili ndio nimalize hii mitungi 30 niko nayo. Riu meririria na matanya ma aikari aya ni ati tafarira cia mai iria ciambikitwo mwena uyu ni igutirihwo na ihenya o uria kwahoteka niguo mahote kugia na mai matheru kuona kwa ihinda riri matingihota kwigita murimu wa COVID-19 hamwe na mirimu ingi iria yumanaga na giko. Ngiribotera Kameme TV kuma tauni-ini ya Kitengela kaunti-ini ya Kajiado, njitagwo Muirore wa Kang'ara. Thegio Muirore wa Kang'ara. Nako kamwana ga kirathi gia gatano ni kerutite muoyo na njira ya kwitu tukwago kia umuthi mwena wa Elbagon gicigo-ini kia ubunge kia Mohoro kaunti-ini ya Nakuru. Kuringana na nyina wa Laban Kamungu oigite aratumire muru eduka kuria araikariria angigacoka na mucii na thutha ucio maramukora ecuritie nyumba-ini gwake. Aria mariganitie na mucii uyu moigite Kamungu arari mwana mwinyihia na matigirecirie no akorwo agiciria kwiruta muoyo. Na tutirahitanitie niturari gugitumia utemeite niki ndio turagitokire athiete akaitia nyumba. Kimungu ndarari na uru na mundu ati undu ungiuga ati kwi andu marahitanitie na aciari nigetha akinye kwigera ngero tondu ona gukiaririo kuu nona gutirari kuritu gwa gwituma mwana uyu eite. Ni mwana wakwa turatindite onake wega na ndirathi cerehe na ndiroka hwaini riu kindu ta thaa 2 ndiratuma mwana agire nyanya twana turoka turanjira Kimungu wakwa ni amatunya thwiti 2 ndiraya ciringi 10 ndiranengera twana tu ciringi 10 marathi maragura thwiti ingi
ndiramutuma nduka-inĩ rĩngĩ nĩguo marokire na mũndũ na mwanake ũngĩ nĩ mũthuri aroka amunyitĩte ũru aranjũria tũranagia kĩna kĩmungu rĩu niĩ ona ndinakorwo ndacokia rĩu mwana wakwa ndiramũrie nĩkĩ mekana nake araiga atĩ amũhũra na mahiga ndoria kĩmungu no amũhũra na mahiga aca niĩ ndimũhũrĩte na mahiga rĩu nĩguo ndĩroririe mwana wakwa atĩrĩrĩ ũgũtũra ũthumbũraga nginya rĩ ndacoka niĩ ndĩramũnengera toci athia ngĩrĩre gĩtũngũrũ athi kũngĩrĩra gĩtũngũrũ haroka atumia erĩ maranjũragia makara rĩu nĩguo ndĩracokire ndaimagaria atumia acio ngĩcoka tũracemania na kairĩtu gakwa ndĩrakera gathi gatonye nyũmba gathi kagĩre thimũ yakwa tondũ kĩmungu wakwa nĩ akomire kairĩtu kau gakwa karathire karakora mwana wakwa nĩ eitĩte rĩu ndĩrakĩambĩrĩrio kuga hatirĩ ũndũ ũngĩ ndĩragĩkire nĩ riboti yake hamuno makiria kuma mwena ũcio wa Mohoro na tũgakĩhoya ciana itigĩtĩkagĩre gũkĩita kana kwĩruta muoyo kaba mũndũ akĩaria thĩna ũrĩa akĩrĩ naguo na agĩkorwo to nginya warie na mũciari waku wethe mũndũ ũngĩ ũrĩa mũrigainie no ũrĩa ũngĩgũthikĩrĩria ti wega kwĩruta muoyo mũndũ wothe ũrakĩnjĩndorera ti wega na pole sana kũrĩ family ĩyo tũgĩthiĩ na mbere mwohwo mwe njera-inĩ ya Bungoma nĩ ararathirwo rithathi na gũkua nĩ abithaa a njera yo thutha wa igeria rĩake na mũrunawe rĩa kũra njera-inĩ ĩyo gũkorwo rĩgĩthata mwohwo ũcio ũngĩ aranyitwo nake akĩgeria kũrũga rũgiri rwa njera ĩyo Wanjiru Afro niwe wĩna riboti ĩno makĩria igeria rĩa oho erĩ kũra kuma njera-inĩ ya Bungoma nĩrĩraringire higa kũrĩa ũmwe aranyitirwo akĩgeria kũrũga rũgiri ũcio ũngĩ akĩhota kũrũga atakũmenya no ndagĩka nini tu aratigĩtie mũtũrĩre wake ũkinye mũthia kũringana na mũnene wa borithi Bungoma ya Mohoro Wilson Naga araugire mwoho ũyũ thutha wa kũhota kũrũga rũgiri nĩ arathirwo nĩ maabitha njera ene na we kwaga gũtĩa rĩathani rĩu ararathwo na gũkua hau The second one managed to jump over the perimeter wall and while officers from prison were on hot pursuit on reaching at Bungoma secondary school farm. They caught up with him, and after challenging him to stop, he defied the orders, and the officers shot him, killing him. Riboti ya kũrathwo kwa mwoho ũyũ nĩ ĩrahũrirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Bungoma mwĩrĩ wake ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuo thibitarĩ-inĩ ya Bungoma. The report was made to the police station. Our DCI team was dispatched and the body was removed to Bungoma County Referral Hospital. While we have opened an inquest file for the same. Mwoho ũyũ ũroragirwo arohetwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma njũragano kũrĩa nake ũrĩa ũranyitirwo na gũcokio njera-inĩ ohetwo nĩ mahĩtia ma ũnyitani wa kĩahinya. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Nacio ciana cia tũhĩ na tũirĩtu itanyiheire 200 nĩ igomanĩtio kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa PC higa-inĩ amũrera kaunti-inĩ ya Kiambu igĩthomithio na kũrũngwo mĩtugo nĩ atarani arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ mĩikarĩre. Mũtungatĩri Samuel Egitonga wa kanitha wa PC higa-inĩ mũrera Juja nĩ ũrĩtie thirikari ĩthondeke mĩtaratara ya kũramata ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gatagatĩ ga ciana cia thĩ wa mĩaka 18 na kuona nyingĩ ciacio nĩ ithũkĩtio nĩ nenda. Nake seneta wa gũthukio Isaac Mwaura ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ orĩtie aciari magĩe na wũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana ciao. Tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrehire teenagers kana ayuthi aitũ aya nini nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũmathomithia mĩtugo ya mũtũrĩre. Nĩ maingĩrĩte aingĩ thĩinĩ wa ũnyui wa ndawa, angĩ makaingĩra ũhoro wa gũkomania, angĩ makaingĩra thĩinĩ wa maũndũ ma media matarĩ mega. Internet na gĩthomo gĩkĩ tũreta virtual kana online learning nĩ njega
ona nĩ tũteithĩtie na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, no still kĩrĩa ĩkĩte nĩ ĩrabatara control, tondũ ciana citũ irĩ thimũ-inĩ, irĩ laptop-inĩ, na maũndũ mamwe marĩa maracikora hĩndĩ ĩrĩa irathoma online nĩ maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega. Koguo kono kũgĩe na ũndũ ũhoro ũcio ũngĩcungwo na kũgĩe na ũrĩa mangĩgirĩrĩrio matigaingĩre thĩinĩ wa kũndũ na maũndũ-inĩ mangĩ monekaga intaneti-inĩ matarĩ mega. Koguo amwe ona nĩ mathomete maũndũ maingĩ mũno na makeruta mĩtugo ĩngĩ ona ĩtarĩ ya Kenya, na tũngĩhoya gũkorwo kwĩna ũndũ wa gũ-control kana kũgirĩrĩria ciana citũ itigathũkio nĩ maũndũ marĩa cirerorera kuona intaneti-inĩ na ikarutwo nĩ arata ona angĩ marĩ kũraihu. Tuĩte itua rĩa kwaria ũhoro kiumbũro atĩ tũtigwĩtĩkĩra ciana citũ. Atigĩrĩrwo rũtanganja nĩ wega ciana ikĩrorwo, nĩ wega ciana ithaĩrĩrwo, nĩ rũcio nĩcio rũcio, na hau nĩho twakinya tuga rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Rĩu aya matuĩka athuri na mĩaka 12 na 10 na atumia na mĩaka 11 gũgũthiĩ atĩa. Nĩ wega ciana ikĩrorwo na nĩgetha tũthaĩrĩre mũthenya wa kana ũhoro wĩgiĩ rũcio rwitũ tũgakĩhana ta arĩa tũrakĩhĩtaga na mountain, ciana makĩria ma 40 ciĩhingĩrĩte nyũmba igĩkenia gatarĩ ũru mũno. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ. Niĩ ngetwo Maina Kihumo mũcera wa mbere ya mũtai meri ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa Juma wiki tuma na Wangũi wa Mwangi metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtirithania na ithuĩ. Tũcemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩ kĩratha twĩna Wangeci wa Kariuki. Ngai akũgitĩre.